Gitawanga wa mathimuithie geni wa bare ya njano ni tuthiete na mbere na kwenjera kirira gikia maithe maitu na ni kuri na urathi uria twinaguo ndagika ino urathumbura ruriri ruru rwitu hatari nganja kana njiriri ni turagiirwo ni ndigano kana ureri wa ciana hindi iria aciari matiganite na riu ri ni kuri kindu kiria gitagwo na githungu transculture. Transculture ni kuga hindi iria unduire witu wa mwanake na unduire witu wa muiritu itaratwarana. Ngerekano nene ni hindi iria ithue twita Gikuyu muiritu witu oima guku athie thiini wa ruriri rwa Baruia aciara na Mubaruia na aciara nake ari guku Nairobi ri unduire wa Mubaruia ri guo witikitie aciara kahi no muhaka kahi kau gatwarwo kwao kenjwo na gitumi gia guthie kwenja kana gaka ti kindu kingi karenjwo tondu ni mwana wa kahi nigetha ungikorwo ni kumuhenia uramuhenia ati kana kau ni gake gakue. Koguo ungikakorwo wi muiritu wa Mugikuyu na ni uwi wega ati ihuriri ti ria mundu uyu ndukanathie kwenjithia mwana waku tondu ni ukumuraga. Gitumi kiria gitumaga mwana ucio athie akenjwo ni getha mwana ucio agoroti wao na niki athia kwenjwo ni nyina wa mwanake kana mundu uria ungiuka arute wira ucio ithenya-ini riake. Now bata uria munene muno ngwenda kuruthiriria ha ni ndigano iyo ya transculture. Now ndirenda kuga atia na njira nguhi mwanake uyu ni Mubaruia muiritu uyu ni Mugikuyu ni aciara mwana kuringana na ruriri rwa Baruia kana ruriri rwa ruria ruothe rukorwo rwi patriraino kana mwana ni wa muthuri ndarenda kumenya kana ni uracitie kana nduracitie na koguo mwana ucio arakire ni mtoto yangu uwezi kwenda na mtoto yangu hawezi kuita mtu mwingine baba. Mau nimo maundu maria mothe murenda kuga no nawe muiritu ni wagire gukorwo ukimenya ni uri culture yaku na nguruthiriria uguo kamera ino njire airitu aitu a Gikuyu be proud of your culture and traditions ati we nawe ni wagire gukorwo ukimenya mimi sikatai mtoto ni yako bora upeleke mahali kwetu bila kupeleka mahali kwetu mtoto ni wangu. That is the foundation. Koguo ri hinda twagia transculture wagire gukorwo ukimenya the custodian of the child is the mother. Uguo niguo kuri. Koguo hinda twina transculture hinda twina culture ya ati muiritu kwao mwana ni wa nyina nginya ruracio rurutwo no muhirani wa ihu riu mwana ni wa kwao mwana ni wa mundurume ndukanakire utue culture yaku ati yo niyo dwarf. So don't make the Kikuyu culture to be dwarf of the other cultures. Koguo airitu aitu a Gikuyu ni matumite unduire witu uhuane ni ta githua ni ta wina ugu uringithanitio na unduire wa ndurire iringi na nikio kiratuma muiritu wa Mugikuyu agatunyagwo mwana wake na ithui twikuo andu ari uririkane tariu ni nyonete ongoro ni ndurire ingi airitu a Gikuyu mathia gwicaga Taita Ikamba all those other cultures na nyambe ngwire undu ungi biu ngororete o kamera oro uguo we muiritu wa Mugikuyu ndukanetikire mwana waku athie akarutirwo igongona kwa muthuri guo angikorwo we nduri warutirwo igongona kwanyu. Wona we yenda na witie gutire mundu ugacoka gucuha nawe na mwana waku na ni tondu wa gitumi kiu ri hindi yo mundu ucio akwendete araigua we akwendete ta nyama iria ciitagwo wet fry kana choma hindi yo araigua ugicama macio no iembe ri ukamwira na gwitu nie utare wathie gwitu ugure umenye nie ndaciara mwana ti waku. Be very bold. Na hindi yo wona warikia gwika uguo ni ndirenda kuga umenye wega spirit ya mwana uria wenda ihu riria ukuwite spirit ya mwana ucio iharukaga kuringana na kiriko kiria kiho na koguo hindi wera mundu ucio kuhirite ihu ongoro hiritwo ni muturo kana mwire no menye niyo na tondu ndina ihu riri riaku ni ngathi guciarira gwitu wona wakorwo ni ndu njiarite na gwitu wona waciarira
waciarĩra na mũririkane airĩtu a Gĩkũyũ, waciarĩra kwanyu mwana ũcio agĩrĩire gũtuo kũu kwanyu. Ũngĩkorwo kwa mũhiano, ũngĩkorwo waciara mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, waciara mamu wanyu kana waciara baba wanyu, mũngĩhĩthia ũguo ona ongorwo nĩ gũcera ũgũcerete, mwana aciarĩrwo kwanyu bado ũgũtuo kũu kwanyu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna trans culture, tigai kũreka culture ĩyo ĩngĩ ĩhuane nĩyo igũrũ wa culture yaku. Kĩu nĩkĩo kĩratũma ciana icio ciũke irehe thĩna. Tau nĩ njĩrĩgĩte kuona mũtumia, na ndamwĩta mũtumia tu ndĩna thĩna tondũ atunywo mwana wake nĩ mũthuri we Mũbaruia, mwana wokaga namba ĩmwe cukuru, ena mĩaka 12, no rĩrĩa oimire kũu mwana ũcio ndacokire kwaria rĩngĩ. Na mũndũrũme ũcio ona ndarĩ athiĩ gũcera kwa mwanake. Nĩ ngũrora kamera ũguo njũrie atĩrĩrĩ, airĩtu aya aitũ a Gĩkũyũ rĩ, kamũtagera kũrĩa Rang'ata, mũthiũrũrũke kũu muone, wona mwakua mũthiaga gũthikwo Rang'ata, no ciana ciaku ina bata. Be proud of yourself. Korwo mũtirĩ kĩndũ kĩa bata ũguo, ithuĩ nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, we are not tribal at all. Tondũ na ndauga we are not tribal tondũ airĩtu a Gĩkũyũ gũtirĩ rũrĩrĩ matahikagĩra. Na koguo ũguo nĩ rũri rwa kuga gũtirĩ kũndũ, gũtirĩ rũrĩrĩ matetĩkagĩra. No nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkũranĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciatigwo, mwagire gũkorwo mũkĩmenya ciana icio igakũragwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha rũrĩrĩ rũtige kũhuana nĩ gũtahwo rũratahwo. Na ndoiga ũguo nĩkĩ? Ndoiga ũguo tondũ ũthiaga ũkona mũirĩtu ũcio atunywo mwana ũcio, mũndũrũme ũcio ndagacoka rĩngĩ Gĩkũyũ-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgoka acoke gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ nĩgetha oke aracie nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa wathire na ithe. Na koguo mathiĩ kũrĩa rĩ, mathiaga makaruta magongona mao ma kũharũkia ciana icio maciarĩte na atumia a kũndũ kũngĩ, magaciharũkia thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwao ta ciana cia gũtaha. No rĩrĩ, ithuĩ airĩtu aitũ is okay, no makiugaga hihi nĩ marenda ũigĩrĩrĩki, no nani ngarora kamera ũguo ngauga arũme aitũ a Gĩkũyũ nĩ tũkũbatara kwarahũka, twĩtĩkĩre gũkua mĩrigo. Wona waciara ciana ũcirere, ũcithomithie, ũtuĩke ithe mwega, nĩgetha onao airĩtu aitũ matige kuona kĩgwatio, tondũ kĩu nĩ kĩgwatio na nĩ kĩgwatio kĩna bata. No njuge itegũconoka hau hena gathĩna. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ ndagĩka ciakwa citingĩnjĩtĩkĩria njarie maũndũ maraihu, no nĩ ndĩrĩũka nyingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ, rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩaria ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa wahikia mũtumia, na nĩ woka wahikia mũtumia na nĩ watigĩirwo mwana kana ciana nĩ mũtumia ũrĩa warĩ kuo na ndwamũracĩirie. Wona twakinya hau ũkũrane we ndũrĩ na mũtumia ũmwe, wĩna atumia erĩ. Na tondũ wĩna atumia erĩ rĩ, wĩna atumia erĩ na mũtumia ũmwe ndakwaragĩra ũrĩrĩ na ndakũrugagĩra. Athire akĩhika kũngĩ, he mũndũrũme ũrĩa aragĩra ũrĩrĩ, na mũndũrũme ũcio no amũracĩrie ũtarĩ ũraracia. Kana rĩngĩ na rĩngĩ mũndũrũme ũcio angĩthiĩ amũracĩrie mbere yaku, na wĩna ciana ici na nĩ wagĩire mũtumia ũngĩ. Mau nĩmo mathĩna marĩa twĩnamo. Na koguo rĩ, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩonekete thĩinĩ wa society ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no gĩtiarĩ kuo thĩinĩ wa kĩmerera-inĩ gitũ. Tondũ mũtumia thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kĩatũgĩrĩtie mũtumia, na mũtumia arĩ thogora. Na ndoiga arĩ thogora, I'm sorry ndiendete kũhũthĩra rũthiomi rũu, tondũ nginya ũmũthĩ mũtumia nĩ arĩ thogora. Koguo it is a present continuous tense. Ũhoro wa kuga mũtumia tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga Gĩkũyũ gĩekaga. Wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya mũtumia ũcio agĩũka gũgũciarĩra nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩna thogora. Ona Gĩkũyũ kiugaga nĩ mũracia ĩmwe ũtatĩra. Na ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ ona wambũri ĩmwe nĩ aguraragĩrio. Ũguo ũgathiĩ ũkaruta igongona na gũtirĩ mũirĩtu ũheanagwo. So ngĩtiri ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ trans culture, ingiuga hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩna culture ya mwanake na culture ya mũirĩtu, ũkaririkana culture ya mũirĩtu nĩyo dominant. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka ingĩthiĩ mwanake wakwa ahikie mũirĩtu Mũjaruo na ni ndĩ Mũgĩkũyũ, culture ya Mũjaruo nĩyo dominant, tondũ nĩkuo mũirĩtu aroima.
kũngĩhika atĩ nĩ Mũgĩkũyũ, mũirĩtu nĩ Mũgĩkũyũ, nake mwanake nĩ Mũtaita, culture ya Mũgĩkũyũ nĩyo dominant. Kũngĩkinya atĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Chaga, mwanake wa Gĩkũyũ angĩthiĩ kũhikania kũrĩa gwa Chaga, culture ya Chaga nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo dominant. Koguo airĩtu aitũ nĩ inyuĩ mũinamanĩtie, mũkahũthĩra culture ya andũ arĩa mũrathiĩ kũhikĩra ĩtuĩke dominant over your culture. Acio nĩo magĩrĩire gũka gũtũinamĩrĩra nĩgetha tũmere ũrĩa tũkwenda nĩgetha tũmũrekererie mũthiĩ thĩinĩ wa culture ĩyo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mwamenana rĩ, mũngĩthiĩ na ngũheana ngerekano tu ngĩtiriha. Mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ angĩthiĩ ahike ikamba na gũtuĩke atĩ ikamba rĩokire kũracia Gĩkũyũ-inĩ na formula ya Gĩikamba, andũ acio mangĩkinya nĩ mamenana, mũtingĩhũthĩra formula ya Gĩkũyũ kũraga ũthoni ũcio, tondũ mwambire ũthoni ũcio na formula ya Gĩkũyũ. Ũguo no mũhaka mũhũthĩre formula ya Gĩikamba tondũ nĩguo ũthoni wambirwo. Na rĩu rĩ, angĩkorwo mũirĩtu nĩwe ũtaretĩkanĩra rĩ, athiaga agoka tũkahũthĩra formula ya Gĩkũyũ tondũ nĩyo yambire ũthoni. Na ngĩtiriha biũ tondũ mũndũ mwega ndagĩtirihaga rĩmwe, ngwenda kuga atĩ mũirĩtu wothe wa Gĩkũyũ ũkũhikĩte rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ na either nĩ mũracĩrie kana ti mũracĩrie, na nĩ aciara ciana thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu rũngĩ, ahikũka ndamũthaitha mũgetĩkĩra kũruta igongona rĩa gũcokia mũirĩtu ũcio na ciana ciake Gĩkũyũ-inĩ. Na nĩndacokera rĩngĩ atĩ kũngĩkorwo mũirĩtu nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ahikĩte rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ na agĩciara ciana na acoka thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, mũgatigĩrĩra atĩ nĩ mwarutĩra mũirĩtu ũcio igongona rĩa kũmũcokia we Gĩkũyũ-inĩ na ciana ciake. Mũreke tũtirihĩre hau, mũngĩrwendwo nĩ Ngai, mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo.